Tagio muno makire ni gicunje giake ria gatatu turathie na mbere na tafarira ya nditimura no muthenya wa mothe jikarire giturwa kia gatonyo wa Bogwamen na turi na mheshimiwa kuria mwena wa Kiharu etagwo Ndinyoro tuna wakiri Harrison Kenyanjui na turi na mheshimiwa Koigi wa Mwere turathie na mbere na gukiruna cigie ungumania uri uthiete na mbere na gukomereria bururi uyu o ati tigane mutongoria wa bururi urakiugire cigana ni cigana haria rucio rwito rungire ni ndiwe kana onawe ni ukioe tenda briefly turuke hariwe mheshimiwa oiga ni ugutemania rivoti akuhura ya gutetia sukari no ni nguririkana turi nawe muthenya umwe mathaa mathaigire cia hwaini no kinjira wina ndereti ubangite kana uthagathagite ya watho ugutemania thiini wa bunge kuhura na andu aria maugumitie nginya umuthi ukinyite ha kiria guthiaga ri na ni wega Koigi mawatho ni macenjirie ma kuria bunge tondu wariho kabere na ritwa riu wamba kugweta ria haria museum riu no nginya tungirora wega tugoka Sunday ngurite bica tuone view wari mweherie Koigi tutinge kweheria muheshimiwa mwabite kweheria Maina wa Kenyati na mete kwanyu ona ni neighbor woyo very well nderetio gwathiria atiriri bwana Maina riu arakiherio niki gwathiria atiriri kanya gaka kauma gako wakiri na bururi ni rathukio ni mawakiri muno tondu aya no magucoka matetere andu acio maramomorera nyumba candire kurire keu na aya no maracoka mugutetera meitu na nikio rona kahinda gakwa gagutetera watho uria rihuthagira kuria ni gucamia ndirasamia ni guka gucamia ndangihe kanya ni ndina watho kuria bunge wa kurwa na ungumania watho ucio ria mbere ni nda proposete ngiandikira speaker twikire watho ta wa China China guthia atiriri tareke ngwire ona korwo ndia ikinyite hau tondu ngire mwana murere wega China wanyitikana na mahitia ma level ta icio turaririria cia kuiya mbeca cia muingi igakira mutongoria wao agutwaraga handu kiharo-ini na kotiwe andu ake ni ukurathwo na andu anyu ria matigwo na thutha marehe buruburu ya thirikari ya huthirwo na njira nguhi to andu maramomorerwo nyumba ikamomorwo ukahingirwo ni undu wa mehia macio na karagita kau turona gaka green getagwo Sani ugekira mahuta na ukariha kandeo na mucemani uria nema maretete niguo moke kumomora nyumba iyo ngarama iyo yothe ukariha ni tondu na korogota icio ciothe na kurogota indo icio ciothe ukariha tondu macio ni mehia maku riu nie wakwa ndaugaga atiriri mundu uyu wiyaga robbery with violence egetwo kindu gitagwo capital punishment na ni oe wagirwo ni gutwirwo kinyongo ona kurwo Kenya riu ni rathie ehereire mwena ucio muno riu ni ndaugaga mundu uyu waiya mbeca cingeigana kugurira thibitari ciothe cia thirikari ndawari no uyu wangukuri uyu wanga niwe muragani muno makiria ndaugaga akagerera gacira kau ngiandikira speaker ndandikira speaker mawakiri ma bunge mathuthuria tondu turi mawakiri twandikirwo mathia magathuthuria mawatho maria marandika kana turenda ku propose watho uria ndirerirwo riu kaundu karia maronire tungitindikiriria na riu ni kari ku stage nyingi kara nigathiete budget committee gakahituka riu karathie committee etagwo ya justice and legal affairs kana JLAC tondu horo wa watho wi thiini wa committee iyo uhetuke ni tura include close na ni joya bunge wenzangu ni makahitukia kauma JLAC turongerera kindu gitagwo life sentence kore woici wa mbeca cia thirikari kana cia muingi niguo we ndugeciragia guthii uiye mabilioni ma mbeca uthio hakane na kuu kungi wethe mawakiri maria mathomu wega ta Kinyanjui ni muthomu muno ona akoka ingirio na agitetera mikora ti kaingi ni nditetagira mikora kaingi nyonaga agitetera andu aria magwite ithurano no ni agithiaga uguo nake agacengwo no na njira nguhi riu ni urazi na njira nguhi bururi ukiria turabatara ti hau ha Singapore ati gwithugunda ukaigwa thoni kaundu ka mbere karia gwitikani na mheshimiwa Koigwa wa Mwere kuma riria njirwo tondu tikaingi twitikanagia nake maundu maingi ni ati Kenya meito ya Kenya ndiri thoni ndio thoni ni kuga atia na gutiri thamiri moragire riu kindu kiria tungi appeal kana tungihinyiriria ni uhoro wa witigiri wewe warora haria uguikio weka kaundu fulani ugethiri muko kora ihenya no kaundu gaka ni kararehe wega thirikari-ini ungikira kaingi thirikari-ini riu thiko ici mbere ya mundu akuhingirie kaundu ni ramba gwiciria mere matatu
na akamba akaririkana mbica ya arona me king'ang'a-inĩ no ambunge matanakeigua hinya gukorwo magithukia riboti atiriri bwana Maina na kwega na ti aru nakwa ndirarĩrĩria hihi aria magĩkorwo marĩte kĩndũ bũrũri wa Kenya ũngĩtarwo andũ arĩa mateithagia maitũ mũno ambunge mangĩũka gũkũ thĩ mawakiri mena mbemwe na andũ arĩa me thirikari maheanaga kandarathi andũ arĩa marĩhanaga andũ arĩa metagwo middle level managers ona ti minister andũ ayo ũkoraga thirikari nĩ ũkĩenda gũcainĩrwo kanyamu kaingĩ mekĩraga macicio makinyĩtia magakorwo ũguo aingĩra wabici ndakwĩra nyũmba nyingĩ irakwo Nairobi na nĩ ngwenda Uhuru wa Kenyatta arĩkia kũmomora iria ciĩ rũĩ-inĩ tuthiage yo nyũmba ĩno nĩ yao tondũ kaũndũ kau nĩ kambuni-inĩ exactly hau nĩho ngũkaga wakorwo nĩ nyũmba ĩrakwo rwĩ Sambũrĩ kana nyũmba ĩrakwo Kava West na nĩ burati nene ĩna manyũmba maingĩ kaĩ gũtangĩheo andũ a thirikari magathiĩ ĩno nĩ yao nĩ ya AWX Limited Sheria House director nĩ ya hau nĩho tũgũkora wega piũ Kenya bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ wana biacara ndũrĩ ahũria biacara andũ arĩa twĩtaga ahũria biacara kana onjoria nĩ kũhũra biacara na kuonjoria na igoti rĩakwa na rĩaku tondũ nĩ mĩitũ nĩ wega mũno makĩria wakiri kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ nyũmba ici ingĩakwo mĩaka ĩno yothe nyũmba ĩkinye igũrũ na yambie kũrutĩrwo wĩra rĩ nĩkũ honge cia watho ciarĩ nĩkũ athitangani marĩ kari hĩndĩ muona nyũmba icio citiakirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũrathũkangia mabilioni ma mbeca gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo rĩngĩ gũkĩrigĩrĩrio mahĩtia ta magũgĩthiĩ na mbere handũ ha kwambia kũiga mĩako ta yothe ĩhũthĩrĩte mabilioni ma mbeca hena kaũndũ thengi mũno hena kaũndũ mũtongoria mheshimiwa Mũgathe Uhuru aragwetire karikĩru na gathiĩte kũingĩrana na ũrĩa mheshimiwa Ndindi arathiĩ gũtwara mbunge ũguo nĩ kuuga we watuĩka atĩ nĩwe ũrorotwo nĩ watho atĩ tondũ nĩ wakire nyũmba ĩyo rũĩ-inĩ ũgũrũ-inĩ cia rũĩ kana hakuhĩ na rũĩ na ndwagĩrĩirwo nĩ gwaka we nyũmba nĩ yathario no ũgacoka ũgateng'era igoti-inĩ ũgathiĩ ũkonania ndĩkĩrĩ na title ni na title rora nĩ ya ma ĩno ti ya ungumania ĩno ti ya Google ũyũ akĩrĩ registrar wa cainire haha ũyũ Kimani wa Thiong'o kana Njoroge wa John haha munene arauga atĩrĩrĩ title ĩyo ũcio wa kũheire ũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria mũrĩ gĩkundi kĩmwe ona akĩanyitwo arũgame harĩa nĩgetha acokie ciũria waheanire title atĩ harĩa hatagĩrĩirwo kũheanwo title ngona rĩu nĩ ikinya rĩega mũno rĩa kũnina ũhoro ũcio o ũguo mheshimiwa ningeiga wabici ũrĩa ũikarĩte harĩa nĩgetha gũcorere karamu gake signature yake rĩ thaini yake agĩkĩra harĩa nĩ arecokera na akaririkana mbica ĩrĩa aronire na ngwĩciria rũciũ nĩ akona Swazuri anyitĩtwo ĩkĩrĩtwo mabengo ũguo akiumio korokoro agĩcokio kĩng'ang'a-inĩ akeyũria niĩ ndĩ registrar ndĩrathiĩ gũcorera mũndũ ũrĩa harĩa na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na title nĩkĩ ngauga atĩa atĩ he principle twĩtaga kĩwatho mũtaratara wa watho ũrĩa ũthiĩte kĩhumo kĩa ũhoro ũcio gĩgĩkorwo nĩ nduma kana hatirĩ na mũthingi ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho ciĩko ciothe iria woka wokĩre waigĩrĩra hau igũrũ ona ingĩkorwo ciĩ theru atĩa kana ũkorwo na karatathi gatheru atĩa kĩhumo mĩri ya gĩko kĩu kana title ĩyo nĩ mbuthu nĩyo twĩtaga na kĩ-Latin exturpi causa oritur non actio ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩwatho-inĩ ũngĩakĩrĩra kĩu nĩ kĩ-Maathai kana nĩ kĩ-Latin nĩ kĩ-Latin nĩ kĩ-Latin exturpi causa nĩ kĩ-Latin nĩ ũratũhĩngĩria thiĩ ũthome reke ndĩkie ngauga atĩrĩrĩ rĩu kĩhumo nĩ kuga ndĩrakwĩra kĩhumo kĩa ũhoro ũcio bothe rĩ ũhoro wa gwakĩrĩra kũu guothe na title ici maroka gũtuonia rĩ kĩhumo nĩ mĩri ĩtarĩ na mĩthingi ya watho koguo title teyo rĩ ona twara kũrĩa igoti-inĩ atĩ rigĩrĩria thirikari kana kĩng'ang'i gĩkĩ gĩa Sani gĩtigoke haha kũhutia nyũmba yakwa kĩng'ang'i kĩu no kĩrĩũka tondũ watho ndwarũmĩrĩirwo ngauga atĩrĩrĩ itua rĩu rĩa mũtongoria Mũgathe president akiuga atĩ
andu acio othe anema akorwo nĩ mwathire we ũkĩhe mũndũ ũcio license ndagĩrĩire mũndũ ũcio wa registrar kendiki karathi gukama anyitwo mũndũ ũcio anyitwo rĩ tureke rĩu nĩ tũgũkũgia na ũrũmĩrĩri aria wa watho mateithĩrĩirie acio magie na broti icio na nigetha maciake ona acio othe magĩrĩrwo nĩ gũkorwo me hamwe tondũ ndauga gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria haha tondũ rĩu ũyũ aroka haha kuga atĩ niĩ ndĩna title ĩrĩa ya ma na hau nĩho moĩ kendĩkĩrie na kuga atĩrĩrĩ harĩ na watho wĩtagwo Registered Land Act na harĩ na section ĩtagwo section 143 section 143 ya Registered Land Act watho wa mĩgũnda wahĩtũkĩtio hĩndĩ ũkaiga akorwo nĩwe mwamũkĩri title ya mbere ĩyo ũtana transfer ndũngĩũrio kĩũria gĩkoniĩ title ĩyo rĩu hau nĩho mathiaga kwĩgũmĩra no rĩu maũndũ nĩ macenjetie nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa tuthie na nĩngwenda ũhutie nginya ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga nĩ tondũ ũroiga ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania yarĩ party ya ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire na mũtongoria wa bũrũri tũkwenda ũtũgwetere kana nĩona tarĩ maciaro ma nĩkĩo amwe aitũ makoretwo makĩnyita mbaru handshake oriria korete itekũnyitwo mbaru nĩ ya mheshimiwa no makoragwo no uge ũguo no gauga atĩ akĩrĩguo ũraigua ndĩna guoya mbaru atĩrĩrĩ koigi no rĩu njuge atĩrĩrĩ handshake nĩwe ciarĩte ndeto ĩno ndurumo tuge irurumuka rĩrĩ rĩa mbara ĩno rĩ rĩciarĩtwo nĩ handshake na koguo nĩ tũranyita mbaru handshake ĩyo na ngoro citũ ciothe no hari undu umwe ngwenda kuga atiriri bururi ndukae kurora bunge iguru tondu bunge ni ironanirie rita riri ati nikuo gukoragwo na maki ni gukoragwo na ungumania na mundu urikite ungumania-ini wake ndangituika ndagitari wa ungumania wa mundu ungi kana ona wake we mwenyewe gweta kiugo atiriri mundu uria riu ungiteithia bururi uyu ri nginya riu hau turiri ni munene wa bururi president Uhuru na ndimwire korwo etikira na gutire mundu utoiragwo no ndimwire oi kinya ringi ria kurwa mbara ino ya ungumania na kuoya cukari uyu riu uratuika wina maki uri na kopa na ndu cukari ucio tutwarirwo haria king'ang'a-ini ucinirwo ho uria tuonaga miguongo ya njogu igicino nigetha cukari uri ungi gukorwo wi bururi-ini tukorwo na mwihoko naguo ati ndugutugeria no mbunge akiugire witikirira hena report wa kuonania kana cukari wina makiuri ini riu ndeuga atiriri tutingirumirira njira ya mbunge tondu njira ya mbunge ni ya gututururia uria kamete abunge marutaga kamete ni wira wothe uratuikire tuhu zero riu no gutwanjire wira ungi no ngauga wira ucio ngiri no muhaka ingihoya utongorio handu hotongorio ni judiciary kana utongorio ni mbunge ri legislature ni irafailire riu no turorire munene na executive yake iguru akanyita na akarunga kuria kungi njoke njuge uhoro wa nyumba tondu niguo turaririria haha ri nyumba ciagiriwo ni kumomorwo ongoro mundu ni akite njira nyumba barabara-ini kana akoya kia ruĩ-ini kana kia mũingĩ ona niĩ angĩkorwo njoete kĩa ta kĩu rĩ nĩ gĩũke kĩoyo niĩ ndirĩ na thĩna atĩ wa kuga atĩ nĩ kĩoyo gĩa ciana gũthakĩra nyendaga kũgathi matu-inĩ nĩ njũĩ ngathi matu-inĩ o ũrĩa ndokire thĩ ndiagaga toro nĩ ũndũ wa indo ta mheshimiwa no njoke njuge atĩrĩrĩ ũguo mũnene araugire rĩ ti ũndũ ũrabatara gũthathaũrwo makĩria ati mundu uria urathie akarutira aki a manyumba a magendo akamarutira marwa ma kuonania ati no mathie na mbere na wira ucio o mwaki akinyitwo ona magiriwo ni kunyitirwo na mekiro tondu ona ucio no ungumania njoke njuge atiriri hari kindu ngwenda gucokia wakiri Kinyanjui ekunjuritie ate hindi yo ndahakagwo ri na ngaregana na mahakiri kana ndathia gwi speaker ndamwe ni ndathire gwi speaker no ngwenda amenye hari undu ungi wekagwo andu muthemba wakwa agirirwo ni kuririkana ungiatwikire mundu wa kurwa na ungumania hindi yo mundu anyitagwo agatwarwo kamiti kana agatwarwo nyao house yo kathutha
mbere ya Nyayo House kwari kamiti ni kwari Manyani ni kwari Hora na kuu guothe nginya Naivasha. Hora yari ya mukoroni ndutige gukararia tondu ndui wagiriu ni uthikiririe ni aingithoma njira ni aingithoma mafuku ni maingi muno ngithoma thome ibuku ria I refuse to die na ibuku nyandikite na ndui hau ni mandikite horo wa Hora horo wa Hora ni ucoke utagitwaritwo Hora we ibuku ria ngugiritagwo no wakura nditwaritwo Hora na ndugithomete ibuku ni kuria ndoria angikorwo nduthomete ibuku ria ona taruma ura ndirauga ni ati ndirenda ture njira ngwendaga kumwira atiriri hindi yo ri ungiaririe kihoto gikonainie maundu ta maya ri mundu ni guthamia thamaki na wathamio ni wakirio tugaga ni gutinio rurimi na nikuo amwe aitu tuikarite nginya miaka 13 igathira twikuo tukihuranira nigetha thina uyu tugakinya haha turi undu tukuota kurwa na thina uyu njoke njuge atiriri kuri maundu mangi maigana ona magirio ni kwerwo hatua undu wa mbere ri ni hakwa mwenyewe ndirona lifestyle audit tayanjite guthie kahora ngona kuma riria munene augire tayari ekwo lifestyle audit na twauma kuri we tuthie kwi deputy na kukungi ona gutuga kuri andu makoretwo makiuga bare yo yerekeragio mheshimiwa Ruto na koguo ndiagirire ni raugire ni maranyita mbaru uhoro cia na ni wega muno ekite uguo no munene no nyende anjie hau augire ati niwe gukorwe wa mbere anjio nake nigetha tuthie kwi tukania maundu riu utiri undu uratukanio ni guthondekwo several platforms cia bara to muhakerwo ikarwirwo handu hamwe hau no hakorwo na front na hau hakorwo na front na hau hakorwo na front ingi na hau hakorwo nigetha andu matige gucunga andu makirio mwaki nigetha wona makirio mwaki ri gutiri ungiririkana uhoro wa guthie gwika ungumania riu kuri andu mareka ungumania ona tukiaragia haha turaria ri ndungitikia ati kuri andu ndio ni kikiuru nao riu niguo makiririirie gwika ungumania ni umoi mekuo na kuri aria mari ona munene araugire umamurike ndukimamurike ndagweta horo wa lifestyle hari undu ungi urekekire hari borithi marerirwo matiagirwo ni gwikaga biashara riria mari wira-ini kana riria mandikitwo thirikari-ini na ngwiciria hatua iyo rari njega muno no nyende hoya atiriri uguo turaugire borithi matiagirwo ni gwika biashara mari wira-ini wa thirikari ona civil servants aya agi nyamu iria yetagwo Ndegwa Commission iria yahitukirie ati civil servant no eke biashara ari wira-ini ni yagirirwo kurivisitwo na etuike withdraw ni eherio ikanjo nigetha undu ucio ndukae gwikika ndingi muico njuge atiri ni turenda maundu meri tutirenda wathani wa kihoto wa mithemba iri wa itonga na thini andu anene na andu anini ndeugo uguo ngienda kuga atiriri uria turonire mundu gwitwo Nzomo agicirithio na ihenya ni undu wa kuhura mutumia wake agatwarwo igoti akanyitwo umuthi na rucio tukaigua ni atuirwo me aragitikirire no waigua kana uria turonire Naikuru muthinji wa Mbaka uria anyitirwo na ihenya na akihingirwo muthenya uyu ungi niguo turenda ona andu aungumania nao macira mao maje gutengerio tondu andu ni manjite kuga atiriri wira uria urarutwo haha ri gutire handu hangi ugukira kuritweka no kumanyita kumatwara thiini kumahe bodi gucerithiria cira ucio nginya andu makariganirwo andu ni matengerio o uria mutheni aratengerio ona matengerio wakiri tana twira ndenda mheshimiwa atetiririe hauna nigwenda ekire mukonde horo wigie handshake kana niona tari ciarite maciaro maya na nikio na hukabere gutarari na kimururumo tagiki then kuratuka abunge makoretwo makihuthira kana makirutira ministers mukana koguo maga kunengerwo kindu makamarutira mukana ati ni magukorwo makimahagura kuma itiro-ini iria manyitirire atiri bwana Maina no njitikirie ona kurwo ni wira waku nyambe njurie koigi wa mwire ni uthia kanitha mheshimiwa uhoro wakwa na Ngai ri tiguo uhoro waku na Ngai yaku gitumi gia kuria uhoro ucio ni tondu ndamaka muno mheshimiwa na ni murata wakwa ati no okiha kugathiriria mundu urahurite mutumia wake hakuhi amurage ati ukiugaga ngangire kirwo kana uri ungi
uria tungienda ni mundu Nĩ wothe wathie arathirĩria. mugaru wa watho uyu wa kuhura mutumia wake akoirwo ikinya tari uria na ihenya no nginya uyu wa kuiya na kiria kiri gatengerio muno makiria niguo bururi uyu witu ukorwo na uigirereki tondu kundu kuingi riria wonaga haro ta ici ciathie cia tuba ni haria wathie ukioyaga kari ga kuinuka Murang'a we ukarihio ciringi 50 uria muikaranitie giteini akarihio 200 no nginya we warihio 200 uthio kiuragia atiriri ikai nikimona ni kuria ndite muno ukanjia gwicurania na kiria kirangenia ni ati Uhuru wa Kenyatta ni amenyete uguo akamenya watho wa bururi uyu witu wa Kenya tene urari wa thini wako tu wa thini manyonia gitonga kimwe thini wa bururi wa Kenya kiri njera ona kimwe tu gutire bururi wa uyu witu wa Kenya ekuguraga merio yakwa agikumiuragia ki au kafe toro no ngende kai mwesimiwa kiarikie acha botige wewe mwena nake wa thini na riu Uhuru wa Kenyatta ni Rekerekia ni tondu wa mathato ni guthi turathi uria wira guku tutuike maina niguo turagie ciuria riwe koigi wa mwere ni kurikia ndarikia bina sekendi tikio ndirakimwira akire ndiri kaundu ndiuga nguthikiriria muno mundu uyu weka kaundu kanini kagitwo kanini no uyu weka kinene nena mbeca ciake magakorwo magefeci watho umwe na watho gatengerio undu umwe handshake ni kindu tukoretwo tugi support na ndiramenya amwe koigwa amwe ni akunjaririria hau kabere akauga ati angeri etara support ni ya Nyoro kwenda kwira koigwa wa Ruto ni ndi wa Jubilee na Jubilee ni imwe ti uguo rauga hau uguo keheri-ini ati anga mwena wa Ruto wa Uhuru Jubilee ni imwe kani we ona we wa ODM tuecia NASA tuna warugamite na NASA ukinya kura 12 twarie horo wa bururi riu niho ngukaga njugi atiriri kanitha uyu wa Karen tuonire munene wa bururi ena munini wake uria munene wa bururi augire noguo deputy wake augire na niguo ndirenda kuga horo ucio wa handshake ni ndemo mbunge wa Jubilee kuma riria yokire tukoretwo tukimenyita mbaru igana kwa igana munene wa bururi amenyita igana kwa igana Ruto ramenyita igana kwa igana uria turauga ni atiriri wewe thini wa handshake nawe ndukaigue uru Ndindi Nyoro angiciria ni agutwara ngeithi ciake Laikipia William Ruto angiciria ni agutwara ciake Mombatha tondu ni bururi turanyitithania gutigatuike kwina ngeithi mata gukira iria ingi ngeithi ciganane bururi unyitane turwe na ungumania tondu ona nikaba tugie na ukabira no ti ungumania tondu ucio niguo ninite bururi wakiri kurigana na maundu makoretwo magithie na mbere ni merio ya mwesimiwa ti ukabira uhoro wigie judiciary ni urona ta ihetwo mahinya maigano ni meriga gukorwo magiteta ni tondu akigina kiria makoretwo makiheo na ni maroga kigina kiu ni kinini muno no gikorwo gicerithiria kihoto gukorwo gikionekana ni urona ona okorwo ringi mutongoria wa bururi ni erutire muno makiria ta mwena uyu ngiturakorwo tukihotomia honge cia kuhurana na ungumania undu ungi LSK chairman ni akorwo akiuga ati aria marakorwo magikio ngono ni matie guikagio ngono weekend na ndina ndaike mwetu wa mbere gutiri watho ugiritie mundu anyitwo weekend iyo ni opinion yake macio ni mawoni make watho ndugiritie DPP guka gukunyita bora ndoge gukunyita thaa 11 cia kiroko thaa 9 cia utuku thaa iria cietikiritio ni kuma thinacara cia kiroko nginya hwaini no ndunginyitwo utuku riu hau reke tuge uguo no he kuria kunyitwo riu to riu tungigua ati hena mwikinae terrorist weho ni kuhingiriria nkurikiria ucio ni agirwo ni kunyitwo na tharikira agirwo ati ni gwetererwo na athi kuhanda bomu handu ucio ti mundu wagwe he watho witagwo arrest without warrant ni ukunyita mundu umuhofanirie hindi ni hetikirie riu reke tutige kuga ati ni maranyitwo reke ndikirie kuga atiriri uhuru wa kugaithania handshake ni teithiritie tondu riri riu kiderwa kinyitwo guo ri tungironirie andu makigwa vuvuzela na firingi meanikite kufara no riu handshake ni rarehirie uguo na turonire ekorokoro tutingihota guthie na mbere tondu wa mahinda ndagika imwe tu ona ni no mwaka gutire wadana wa mugongo ndenda kuga mbere handshake ri kumenyita mbaru ri ni gutiga gwika campaign nigetha andu ma concentrate
on 4 agendas Niguo, thank you. na aya matiri mara abotige oro uguo matiri maretekera undu wa kere ni gwitikira Raila na gwitikira andu aria angi marari mwena uria riria metikira uguo niguo no tuguthie na mbere kiumia giukite njitagwo Maina Kiumo tuma na mheshimiwa Ndindi Nyoro tuma na wakiri Harrison Kinyanjui tuma na wakiri Koigiwa wa Mwere Ngai amurathime.